wega. Mwaka no wathira. Mahinda na mathiana mwaka no wathira na tuthiaga tugikũngũyagĩra o mũthenya no njĩra tarĩu no hau Gordon aikarĩte mũthuri ũcio aikaraga no njĩra gũtuonia atĩ ona ithuĩ tũrĩ o andũ njĩra-inĩ ya gũkĩhurũka na nĩ njũĩ ona kwĩna mũthenya tũkwenda ningĩ twaririkane mahinda matiganĩte. Nĩ njũĩ ona thĩinĩ wa programming ũrakũririkana Professor Ngugi Njoroge nĩ ndĩkũhe karũgano gake nda reconnect wega ndacokanĩria meciria wega kana mũthenya ngũkũhe maũndũ marĩa tũgĩkĩririkana na nĩkĩo ona ũmũthĩ twakĩhost Professor nake Peter Mũruna kana gwathi wakora naguo ongagĩrĩrwo ũngĩ na nĩ njũĩ na hamwe na family ya Professor makoretwo marĩ andũ ega makoretwo metĩkĩrĩte magaikara na Ngai akamaikaria. Rĩu mũkĩona ũtukũ mwega na tondũ Cohi nĩ agĩtwĩra no tũkoretwo tũrĩ andũ a kwĩhia rĩ at least ũmũthĩ ndangĩatũherithia mũno reke twĩhie oro biũ tondũ nĩ akiuga nĩ twĩhagia biũ twĩrutĩire rĩ na tondũ tuonia ndaratũrĩhia rĩ rĩu no wega ndarĩ na ũru nĩ twamũhũthĩria wĩra. Asante. Mũgĩona ũtukũ mwega and good night. Kushirikiana kwa ndugu kunaburudisha moyo na Mungu atupa nguvu tukiinua macho. Kushirikiana kwa ndugu kunaburudisha moyo na Mungu atupa nguvu tukiinua macho na Mungu atupa nguvu tukiinua macho. Manaroni tulio wa nyumba yake uoni ulindwe aibuni kushirikiana kwetu na tuna Mwokozi mmoja, imani ni moja pia, watoto wa Baba twashika sheria yake na tuna Mwokozi mmoja, imani ni moja pia, watoto wa Baba moja twashika sheria yake, watoto wa Baba moja twashika sheria yake.
Yes, rwimbo ruthaka muno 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 hau rwimbo rwa Papi Clever Menadolkas na Massipianist. Rwimbo rwitagwo ni heri kuona ndugu. Very nice. Rugitukinyeria riu wega thaici ni thita ina ndagika 37 guku na kuti ni kwa Inoro na ni muci uria ngwiraga wotugi no tana. Thengio muno ni gucagura Inoro. Thengio ni gukorwo mitambo-ini tukwendete by the way, na karibu sana. Njitagwo General Shohi wa the Fethi, andikire na kauru ni no gwikena ndirekenera ni Ngai kureka nyone kiumia kingi na giki ngakihoka gigwikorwo gikiega ona makiria na maundu ona ni megwikorwo mega biu. Thengio muno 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 ni wendo waku munene Jehova. We ni utwikite wega, ni utuhete muoyo na riu ni ithuaya tugagikena tugacokia ngatho. Karibu sana ndakunyita ugeni na muthenya wa muthe ni muthenya mwega biu, ni muthenya wa tariki 29 date 29 ya mweri wa kindu gigwitwo mugwanja mwaka uyu wa 2025. Good morning. Njitagwo General Shohi wa the Fethi, ni ndikire na kauru na kanini. Ira ni turari kuria kundu gugwitwo Ngong'u, kuria kundu gugwitwo Huruma home kwa ciana cia Huruma Children Center, na reke ngwire
Nĩ ndona wendo mũnene ta ũrĩa tũrakorire kũrĩa kũndũ gũgwĩtwo Ngong'o. Andũ acio nĩ marangenirie, yani ciana njega. Ndaiguire ndakena mũno mũno mũno. Tũraheo kiugo kĩega biũ, tũracoka tũrarĩ na ihinda rĩega mũno mũno na arutwo acio. Ĩtagwo Huruma Children's Home, na nĩ thukuru njega mũno. Tũragĩtwarĩra twana tũu kĩndũ gĩgwĩtwo iheo ciganona, tũrakũngũĩra nao kĩndũ gĩgwĩtwo birthday, na kũrarĩ mũthenya ũrarĩ mwega mũno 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 mũno. Nĩ tũra-enjoy. By the way, ndigwĩciria ona tũtiraiguaga ta tũngĩhota kuma kũu nĩ ũrĩa tũrakenete. We loved it. Andũ a kũrĩa Huruma, kũrĩa Ngong'o, harĩa Huruma Children's Home, nyinyi ni watu ya nguvu sana. Ni andũ ega na mashabiki maitũ arĩa maraumĩte kũrĩa nginya mũthuri ũraumĩte oro kũrĩa kũndũ gũgwĩtwo gwĩtagwo atĩa, o kũrĩa kũndũ gũgwĩtwo Gatũndũ Kairi, araumĩte o Gatũndũ agoka tutindanie na ciana icio, na ndĩraigua ndakena. Ũndũ ũcio nĩ ũrangenirie mũno, ndaigua wĩ ũndũ mwega mũno mũno mũno, ũrarĩ ũndũ wa bata na tũrakena na tũracokeria Ngai ngatho. Na Ngai arotũteithia tũtũre twendaga ciana, tũtũre tũciendete, na mũno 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 tũtũre tũhoyaga Ngai atĩ ciana icio ciana iria itakoragwo na ithe na nyina igakoragwo nĩ irĩroragwo. Ũndũ ũcio niĩ ndĩraumire ndĩrathiĩte ndĩcirĩtie atĩ ona nĩ niĩ ngũthiĩ kũhe ciana icio motivation. Ndathire nginya ndĩramaka, ndathiĩ ndakora atĩ ciana icio nĩcio ciraheaga motivation. It was nice. Nĩ tũra-enjoyire. Anyway, karibu sana. Reke ngũnyite ũgeni, nĩ ndakũnyita ũgeni. Njĩtagwo General Shohi wa Ithebeli, na ndĩ na kaũru no gwĩkenera, ngagũcokeria ngatho na ngagĩkũnyita ũgeni mũno mũno mũno. Ndĩ na mwĩhoko atĩ onawe ira nĩ ũrarĩ na mũthenya mwega, ira ithuĩ Inooro tũrakũngũagĩra mĩaka 22, na mĩaka ĩyo 22 tũkĩmĩkũngũĩra ĩrarĩ ya gũkenerera wega, ũnyitanĩri, ona wendo ũrĩa Ngai atuonetie. Koguo nĩ wega rĩmwe na rĩrĩa rĩngĩ tũgaikaraga ũguo gecũrania na ũkeyũria atĩrĩrĩ, Ngai nĩ atĩa agwĩkĩte? Ngai nĩ atĩ ũguo agwĩkĩte? Ũgacokia ngatho nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa Ngai agwĩkĩte, tondũ nĩma nĩ maũndũ maingĩ mũno mũno mũno. Otherwise, karibu sana, ndakũnyita ũgeni. Ũmũthĩ nĩ mũthenya mwega mũno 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 mũno. Wiki ĩyo ĩngĩ ĩrarĩ hau tũtinahota gũkorwo, ndiaiguaga anga wega biũ, ndiarĩ mwega mwĩrĩ, na nĩ ndagĩcokereria. Rĩu wiki ĩno nĩ tũgũtwarithania wega, na Ngai nĩ egũtwĩka wega, nĩ egũthiĩ atũrathimĩte, o kĩrĩa tũĩmũhoyaga nĩ arĩtũheaga. Nĩ wanyita? Koguo karibu sana, ngũnyite ũgeni, nyandĩkĩra kũrĩa gwa 22989 22989. Yes, 22989. Ũngĩnyandĩkĩra hau nĩ ngũigua ngenete mũno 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 mũno, na wona wanjarĩria hau no nginya ingĩkorwo ngĩgũtambũra. Wanyita? No nginya ingĩkorwo ngĩgũtambũra nĩgetha maũndũ maku magĩkorwo me sawa, na tũgĩtwaranie oro wega tũtarĩ atĩ na maũndũ maingĩ. Nĩ sawa sawa mũndũ wa Ngai. Karibu sana, gũkũ ti kũngĩ nĩ kwa Inooro, na nĩ mũciĩ wa ũtugi na watana. Niĩ manjĩtaga General Shohi wa Ithebeli, ngakũnyita ũgeni, na karibu sana. Tũtikĩambĩrĩria ũũ. Nĩ kĩheo kĩa mũthenya ũngĩ mwerũ. Tũgĩkũra mũgithi ũyũ wa racoria, tũkũria Ngai atwarane na ithuĩ. Kwambĩrĩria thaa ici nginyagia thaa 10 cia kĩroko. Kwamũkĩra rwĩmbo makagio nĩ Ngai rwa Father Mbuyu thimũ-inĩ yaku ta skiza tune. Hũra *860 282 hash. Makagio nĩ Ngai no ti mũndũ wa thĩ, mũndũ akũmakagia nĩ kũraga mwĩrĩ. Takĩmakio nĩ Ngai oragaga mwĩrĩ, agacoka kawoya kawoikia jehanamu. Takĩmakio nĩ Ngai. Kwamũkĩra rwĩmbo makagio nĩ Ngai rwa Father Mbuyu thimũ-inĩ yaku ta skiza tune. Hũra *860 282 hash.
kwambĩrĩria mũthenya waku na gwĩtia hinya na ũgĩ ũrĩa wa makuma igũrũ nĩyo njĩra ya mwanya na ya kĩhoto kũrathimithia mũthenya waku. Ũyũ nĩ mũthenya mwerũ, mũthenya mũnene, tondũ wamũkagĩra kĩrathimo kĩerũ na kĩa magegania gĩtatariĩ ta kĩayo ira ona kana rũciũ. Na nĩkĩo tũrĩrokanagĩra nawe tũrorie maitho maitũ kĩrĩma-inĩ kũrĩa hinya witũ umaga, tũhoe twĩrute maingĩ marĩ ibuku-inĩ itheru rĩa Ngai, tũgĩthingataga ndũgũ itũ nake agĩtũteithagia na roho wake. Ndukariganĩrwo ona kwendithanĩria mũthenya mwega wĩna irathimo. Reke tũgĩe karĩko nawe o mũthenya wa mwambĩrĩrio nginya mũthenya wa gatano kuma thaa 10 cia rũcinĩ nginya thinacara cia rũcinĩ tũgĩthererũka na niĩ Wanjirũ wa Fausto. Kwamũkĩra rwĩmbo ihinda rĩa kũrũa maguta thimũ-inĩ yaku ta skiza tune. Hũra star 812 star 789 hash. Kwamũkĩra rwĩmbo ihinda rĩa kũrũa maguta thimũ-inĩ yaku ta skiza tune. Hũra star 812 star 789 hash. O rũcinĩ gwathĩra tũkoragwo na mwĩhoko atĩ nĩ ũkumagara na wone nyoni njega. Kũrĩ mwenda bũrũri wagĩre no nginya mume ũrĩrĩ, no nginya andũ matige kũgũtara. Tabarĩra ya kũhagaria tũkũrehagĩra maũndũ megiĩ ũthii wa na mbere. Korwo mbunge nĩ thiaga online o mũthenya rĩngĩ tũnengerwo budget ya digital. Ũteti, ũtonga wa bũrũri. Ngirathi icio nĩciongereirwo 200 per kilo. Kũmaanisha mũndũ wĩna container, mũndũ arĩa arĩhe igoti rĩa 400 ekũrĩha milioni 6. Ũrĩmi oro ũndũ ũmwe na gĩthomo. Hihi nĩ maũndũ marĩkũ marahanĩka? Nĩ mathaa mana ma gũkũmenyithia ũrĩa kũrathiĩ na mbere. Ithaa rĩa mbere, rĩa kerĩ, rĩa gatatũ nĩ rĩa ndereti na rĩa kũinĩkĩrĩria rĩa mũthia tũgĩthiĩ mawĩra-inĩ maitũ. Handũ tinde gũkũ no kũrĩa tũraria rĩ. Nĩkĩ gĩgũtũma thirikari kamũkũnjita ĩyo njikare thĩ njute mawoni makwa. Kĩnyitanĩre na ithuĩ Jeff Kuria na Nyox Wakata kuma mwambĩrĩrio o nginya gatano thĩinĩ wa tabarĩra ya kũhagaria thinacara nginya thaa 4 rũcinĩ. Ũrĩa mũtĩ ũrathiĩ ũkũrĩte ũrorete na igũrũ nĩguo mũri wa itimũ no gũthiaga gwĩkũrũkĩte ũrorete na thĩ. Nĩ ũmĩri ya mĩtambĩro ĩgagĩtamba gũtamba, mũtĩ ũgagĩkinyĩra gwĩkinyĩra ũũ atĩ ona ihukanio cioka itingĩwoinainia. Ithuĩ kũrĩa Nyandarũa nĩ twĩtĩaga nĩ Inoro, tũkĩhingũra kĩroko tũhingũragĩra Inoro. Nĩ mũtĩ mũnene ĩkoretwo ĩrĩ kĩgunyĩ kũrĩ arĩa mahiũhĩirwo nĩ ũrugarĩ wa mũtũrĩre. Inoro radio nĩ tũkenetie mũno, nĩ tũteithagia mũno tondũ harĩ kumĩra kaũndũ nĩ matengeraga na ihenya mũno, ona rĩmwe tũmakoraga nĩ makinyire mbere itũ. Ũguo radio ya Inoro nĩ ĩrutĩte wĩra wa bata. Maciaro maguo magagĩkorwo marĩ kĩguni kĩa aingĩ. Nĩ mũciĩ wa Ũtugi na Ũtana. Aikaria Gakoe nginya Gĩkoe, Gatitũ o nginya Gĩtitũ, othe nĩ maiguithanĩirie atĩ kũrĩa metaga mũciĩ nĩ mĩtambo-inĩ ya Inoro FM. Inoro ceceni hakuhĩ nawe.
Ndakora